the islands or the border. You can turn the other way, boy, but you'll never get far. You'll be living a life. If you wanna see the wonders of the end, you must follow the evening star. Evening star, shine a little heaven over stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness inside me. If I'm gonna fight, I can never bring somebody else's name. I can follow the evening star. Have you ever known a sunset when the sky is on fire? Or are you in another day, boy? You will never beg for. You'll be living a life. If you wanna see the wonders of the end, you can follow the evening star. Evening star, shine a little heaven over stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness inside me. If I'm gonna fight, I can never pray somebody else's name. I can follow the evening star. Have you ever held a woman in the California borderline? Put your money on a gold mine. If you get a platform, you'll be living a life. If you wanna see the wonders of them, you must follow the evening star. Evening star, shine a little heaven over stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness inside me. If I'm gonna fight, I can never praise somebody else's name. I can follow the evening star. Walatit ririkana wenda kwigira na mbeca ciaku shiringi 350 uratuma shiringi 910 sorry 100 bob we pay bill number 777 not 777 we kaga How did you happen? Pay bill number ni 565888 account ni kiugoke leta K kana kiugoke ufataro rĩrĩa wĩna rĩo kana na rĩtwa rĩaku rĩa gũbatithio tũthie drone nĩgetha tũhote kũmĩrehe mũciĩ kũmĩrehe mũciĩ ĩkorwo hena ũndũ ũrathondeka more specific. Beautiful. Have you ever held a woman in the California borderline? Put your money on a gold bar. If you never get far, you'll be living a life. If you want to see the wonders of them, you can follow the evening star. Evening star, shine a little heaven over stranger with no dream. Where you are, you can see the loneliness inside me. If I'm gonna fight, I can never praise somebody else's name. I can follow the evening star. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka. Nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene,
Uria ugogecenjia muturire wakwa Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Wanjĩria atĩ rũrũ-inĩ tuonũ Njoroge James nĩo tiyo marũgamagia Wanjĩria ndangĩhota kũmarũgamia no okire na roho no ti thuti ĩrĩa nyonaga okĩte nayo Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna Ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna Ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita haleluya Na Loto nĩ ndakwĩra ũmũthĩ ĩrakwĩra ũthake na ciringi 99 wĩhotane mirioni ciaku nyingĩ cia mbia ciringi 99 ũratũma go 77700 ũcoka ũmachithia namba ithatũ cia mũnyaka wekumania na hau we ũrĩa mũri nĩ tondũ thaa 4 cia ũtukũ wa ũmũthĩ ũgũtuĩka millionaire na Loto ciringi 99 tu 99 bob paybill nĩ 77700 Hinya na hatirĩ moko-inĩ maku cia gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme ndagũthaitha Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita Danieli yaikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmĩima ng'aragu Danieli yaikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmĩima appetite Imagine Kamlesh Danieli agaikio irima rĩa mĩrũthi mĩrĩani no ũcio wekaga andũ ũguo no Nebukadinezari ngũĩ nĩ gatũngi msafi gatũngi msafi agũkorwo na irima rĩa mĩrũthi kũ Gatũngi msafi no akorwo na irima rĩa njege agagũikia ho njege hihi ategete mĩrũthi atĩ arekagwo ya mbei kare thikũ ithatũ ĩtarĩ yarĩa nĩgetha ya kũnyita nĩgetha waikio ho nginya nguo ndĩngĩoneka Danieli no waikirio mĩrũthi rĩ ũrathaka na hinya wa Ngai no yagĩre appetite mĩrũthi ĩkĩanjia gũthebea reke mĩrũthi ĩthũkĩrwo nĩ nda nĩ karigũ rĩu tondũ twathebea ũguo rĩ tũngĩrĩ ũyũ mĩrũthi hũhitai no kwanjia gũthũkia nginya rĩera gũkũ tũhũhithĩte tũtahĩkĩte mũno ketwambe tũikarange ũguo tũtarĩte kĩndũ Nebukadinezari acũthĩria karigũ nĩ atĩ akorathi Danieli yaikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmĩima ng'aragu Danieli yaikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthi
nayo mĩrũthi ĩkĩanjia gũthethea. Ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hallelujah. Etigirire kete tuguthie thaa ithano thaa thita sorry thaa thita atũrĩa tina mbere gũkwĩra no ingĩre thĩinĩ wa mũtaratara wa ndonyo ya Haolo wĩgũrĩre ngari njerũ mũthemba wa Probox kwa Haolo. Probox ĩno ũramĩgũra na ciringi iria ũkwenda no nĩ ũrabatara ũgũre tigiti wa gũkorwo thĩinĩ wa ndonyo. Tuma ciringi 40 gwĩ paybill number 77892 77892 account. Andĩka QGOK ka rũmanĩrĩria na bidi yaku Haolo makũhe mweke wa kwĩgũrĩra ngari ĩyo na mbeca icio waiga. Mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umetwo thutha nĩ thĩna ndoka gũkwĩra ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ, ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Kamau tũtingĩhotwo we tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Tũtingĩhotwo ithuĩ. Njoroge James ona ithuĩ tũtingĩhotwo gũkũ tũhana o tawe. Na ndũkariganĩrwo twĩ live on Facebook Kameme FM official nĩ gũtũkora hau tũtarahotwo we namo. Na tũgĩgĩthiĩ ũguo rĩ tũkiuga ithanya nĩyo rehanda rĩu yatige sekondi cia gũtara rĩu tũraringa thaa inya kamiri rĩu. Thaa inya ũraria ũhoro wa thaa inya? Thaa ithano sorry thaa thita. Haya koraire kũ kotani nyio cai thengio mũraire o nginya ũshout nĩ thaa thita nĩyo rehanda ĩni na kĩhanda ũraire tikũrĩa ndaire ũraire kũndũ gũtararokerwo cai na nĩ ndingira nĩ gũtanyuagwo cai ndingira mũndũ ndagagũragwo. Rĩu rĩ nĩ thaa thita gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na hano tũraringira ndurũ ya mbere ithaa rĩrĩ njĩrirwo handũ ha kũmĩringa mĩamũ rĩ tũkaringa at our top. Rĩu andũ ikũmi marathiĩ kũnengerwo o mũndũ 350 tuma ciringi 100 gwĩ paybill number 565 888. Yes 565 888. Wakayo ka mũingĩ Kameme FM rĩu ndairikia maitho rĩ nĩ handa wega after thaa thita kamiri. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. We wĩtagwo atĩa na wĩkaga atĩa? Ũcio nĩ Sangoya ndereba wa nduthi. He ũhoro. Reke ngũhe ũhoro itanathiĩ kũrĩa gwa Petans ndathiĩte Mahutine Driving School kũrĩa mũndũ anyitagĩrĩrwo nĩgetha atwarithie nduthi. We niĩ ndaiguire tarĩ mũrumo tondũ ngĩtwarithia ndaiguire agamba Orathi. No rĩu thutha wa gũthiĩ Petans Driving School nĩ ndĩracokeria Petans ngatho tondũ rĩrĩ mabundithĩtie ngakorwo ndĩ ndereba njorua wa nduthi. Kahũra bambu. Ndathiĩ kũgũtha bambu ndirogana mweganithio nĩ ngahingahinga atĩ na nĩkĩo ndĩrakwĩra we ũrenda kwĩbundithia nduthi ũtonye Petans Driving School. Angukia Smart TL Promotion ũraheo 30% discount. Tũcerere Gaciĩ, Kabati, Kobo, Makutano, Chuka, thimũ 0721 328383.
Yes, Mugithi na mbere na rwimbo rĩo draw tukimeringa rĩu nĩ tondũ wa ciringi icio 350 paybill ĩra remain 565888 account wandike kiugo gĩa thĩna kĩa ibataro rĩrĩa wĩna tigweta thĩna tũkwĩta ibataro rĩrĩa kũhingia kana rĩtwa rĩaku rĩa gũbatithio kana letter K peke yake then tũgakorwo withdrawing nĩ thaa 6 na ndagĩka 2 ĩyo draw. Basi mututhi na mbere tugetagirira riu marĩtwa ma arĩa mahotanĩra mbeca matumwo kũrĩ ithuĩ na namba ciao na cigĩũka ũguo we na ũmenye ithaa rĩrĩ nĩ tũingĩra ithaa rĩngĩ ningĩ tũranengera andũ angĩ ikũmi mũndũ 350 tũba ciringi gana rĩmwe gwĩ paybill number 565 na 888 565 account ĩkĩra letter K atĩrĩ ũndũ ũngĩ Wangeshindwa umba ungore ndecho mavira ngĩũnũra mbaru wangeshindwa umba ungore ndecho mavira ngĩũnũra mbaru ndiagĩte ngiribote mũhuko ndiakĩrĩora ndĩanie itanagũte ndiagĩte ngiribote mũhuko ndiakĩrĩora ndĩanie itanagũte wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya nĩ niĩ Makagary bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya nĩ niĩ Makagary Ciugo ciora njĩta sweet baby nĩ njũĩ nĩ waretie ratũma thikũ ici kwaga kĩndũ mũhuko nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ thikũ ici kwaga kĩndũ mũhuko nĩ maĩ we ũrahũra na ndĩrĩ wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya nĩ niĩ Makagary bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya nĩ niĩ Makagary gĩtũa njerei ona Yunus wa Mafasa harĩa Chapia garage. Asante sana kwa kuwa ndani ya mitambo. Thikũ ici titarĩ rĩa tene kiuga wendo kĩarĩ ũthithimũkwo wendo cio ndwarĩ kwĩhithanĩra thikũ ici nĩ ndĩatũtanũkane wendo cio ndwarĩ kwĩhithanĩra thikũ ici nĩ ndĩatũtanũkane wendo wa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩe ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya nĩ niĩ Makagary bendera yahĩtie harũrũkio nĩ ũkũmenya gaka nĩ Kamau Kairũ Kamlesh Tognola ũrazimishe mehia-inĩ mehia marĩkũ ndĩramenyekana nakĩ rangi na nĩ wĩkĩra mũtaratara wĩtagwo super 5 haha mũndũ atũma ciringi 20 gwĩ paybill number 299555 ũgekĩra account namba 5 cia mũnyaka ũkarũmanĩrĩra na kiugo kameme we ũgetha mũri ũrĩage super 5 thutha ndagĩka 10 na kũhũrĩra maita na 10,000 kĩu waigĩrĩra ndaigĩrĩra 1,000 kahũrĩrwo maita na 10,000 imagine waigĩrĩra ciringi 10 kahũrĩrwo maita na 10,000 ona basi ndakiona ona nginya wĩna 50 wĩna mbia ũrauga nĩ mũthako wendo thaka super 5 na ndũkerira Enyumire ore muru kamandora
ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige, ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thithino, nyumire arĩ muru kamandũra, ndũngĩnyua njohi yakwa ngũtige, ndũngĩrĩa nyama yakwa ũinũke, ndingĩthũra kũrenga thithino, wendo wa thikũ ici nĩndĩangũrĩe, ngiri yakwa mandũ nyũmbanĩre, bendera yahĩtie harũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo wa cuku, bendera yahĩtie harũrũkio, nĩũkũmenya njĩtagwo wa cuku. Milka Muthoni Ng'ang'a, theka namna gani? Faith Njehia, asante. Uruta mwenyere wa waya Yusuf Juakari theka na kilimo wa Thugunui, katambe sana. Atawa mheshimiwa kilimo wa Thugunui, asante sana. Zakare wa Johi, murugamiriri na dereva munene mno wa Kabushie online wako Nairobi. Sergeant Washira kuma Kamiti Maximum Prison, iliria mudogo tojo kiwa matuda na ugediria Chief Inspector Nderito na umujuriria kuria tuile by the way na ujadire Inspector Kenywa, Chief Inspector Wandeto, Sergeant Mokami, Sergeant Rido na butushio the shiora agiri wa prisons dhini wa prodi wa Kenya udomwe na fridhio the IP fridhia GSU na fridhia yake regular na tukalanione admego ituo Kenya Defense Forces sare hode mure nyuode tunawarank tunawasalimia Salome Mashwa, asante. Buthia wanje gawa thufu haria nduma mitambo-inĩ muno, aongeze volume. Na nĩ ndagĩtarĩ ndagĩka kenda. Athuri mũndũ akĩũmbana nĩahoge mũno, ikuũ nyingĩ cionekete mana ombani, mwarĩa rĩrĩa tũkwaria therera ngoro, no nyende gũtũra thĩna ĩndĩ na magego, no nyende gũtũra thĩna ĩndĩ na magego mothe. Ĩ handũ ha mang'uru. Kĩregete kuona rũkũngũ tũthiĩte Rũirũ, kĩambũthĩ witũ anjĩte ndaĩ tũkone mũka, na mũka matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo, makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo haro. Reke tũhunyũrwo na nyahunyũ. Nake mwarĩ wa kĩhenjo agĩthiĩ koleji, akĩiywo cukuru bibi harĩa Tirũmu, ndamũkora kĩgirĩka ngĩkĩmũmenya, Ngai akiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo, Ngai akiuga nĩ ndamũmba reke tũrĩmwo. Haro we tuatua haro we. Nĩ ndamũmbĩte. Nĩ ndamũmbĩte. Utioi acha rĩu rĩ ũgĩbundithia kanyau gatigathiaga kahinda handũ hothe rĩ wĩkaga atĩ gũkahũra ũgĩkaheaga ũgĩkanungagĩrĩria siwĩnji yako wĩna kamũtĩ ona ngui nĩguo ĩkagwo ona mũgini nĩgetha ĩkĩhanda rĩu nake tondũ nĩ akĩũmbanĩte buarĩ rĩu nĩwamenya no nginya mbara tondũ yakĩrĩ o ya ũmbani ahũrwo mbara ya nake wa Mwangi akĩnjĩta na nĩ athoni aitũ, akĩnjĩra ngamũteithie kũmũthamithia, mũthuri akĩrwo gwake kwĩna gĩtharia, okire arũrĩte ta igi reke tũrĩmwo, okire arũrĩte ta igi reke tũrĩmwo haro. Nginya na thabai nyahunyũ ndotono ndiũĩ nĩ ũrogio rĩkũ ũyũ niĩ ndarogirwo, ndirĩ ndaia mũka wena ĩno kobitino, ngeretie gũkua baibũ mariganĩrwo,
makauga hitie no thomie kwenda ngoremwo Kamau ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo makauga hitie no thomie kwenda ngoremwo nginya rĩngĩ ngakuaga rĩrĩ nginya ibuku rĩrĩ rĩa kĩroho nĩgetha rĩu mamenye niĩ ndĩ mũhonoku niĩ ndikona maũndũ marĩkũ macio rĩu nginya ndamona marĩũka ngaija kũina gũkinyũkia o kahora njerekeire o matu-inĩ na nĩ njũĩ nĩngakinya ngahurũke itanarĩkia kĩbuko kaigua twa koko nyakunyu njũĩ nĩ ũrogio ũrĩkũ ũyũ niĩ ndarogirwo ndia mũka wena ĩno COVID no ngeretie gũkua Bible mariganĩrwo na rwĩmbo rwa kĩroho mariganĩrwo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemenwo na iga kĩrĩa regĩrwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova matege rĩu gwĩka ndemi ũngĩgetwo nĩ mũhiki ndũgateng'ere niĩ ndanetirwo magambo ngoithio ndoi njeteirwo patene njoki wachoma bira ngĩigua maigua Symo ũyũ reke tũrĩmwo njeteirwo patene njoki wachoma bira ngĩigua mauga Symo ũyũ reke tũrĩmwo icio nĩ karatĩ ndakĩgwĩkĩta bua na yawe zoka rika SMS wetu 0014 gagitwera thini wa bururi uyu wikona iriku roka atia ndona Kariuki wa Lawrence kuria Kanyanjara na tu live on Facebook Kameme FM official nigutuona hau na mbeca no turakuna 350 na no ciringi igana rimwe turekera kwa M-Pesa paybill number 565888 gũtirĩ ngui ĩrĩ ũrũme ĩiyĩte nyama gũtirĩ ngũkũ ĩkũgaga ĩthiĩte ũgeni gũtirĩ ngũkũ ĩkũgaga ĩthiĩte ũgeni mwarĩ ũyũ rĩrĩa tũkwaria therera ngoro cihũrĩtie mwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo cihũrĩtie irema mwĩrĩ nĩ kũgũthagũthwo mwanĩki wa Makagery murefu niwe ũngĩmenyerete ndĩrauga murefu ũyũ wa ngita onire kanyoni wa ng'ethe ana gũthagũthwo no rĩu ũcio agũthagĩrwo kĩndũ harĩ titani nginya ndĩrakua Bible no ndĩragũthagũthwo tiga wĩhithĩte Bible-inĩ nĩwe kwĩhitha Bible-inĩ ũngĩkona mũka wene ndũkerirĩrie ũra thiĩ ũhumbe mũka guo wega nĩ ũkũiganĩra nĩwaigua gatũngi gĩbuko kĩu rĩ gĩkinyĩre gatũngi mũsafi gĩkinyĩre gatũngi mũsafi mena ihunyũku na hehu njuru no gatũngi no atige ici nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo Kamau ndingĩtiga kĩondo nyũmba ngoe nyamĩkwa ici nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo ndingĩtiga kĩondo nyũmba ngoe nyamĩkwa wona mũka wene mwega ndũkerirĩrie thiĩ humbe mũka guo wega nĩ ũkũiganĩra gatũngi thiĩ humbe mũka guo wega nĩ ũkũiganĩra wewe tarĩu gatũngi mũcabirĩ nĩ nyonaga nĩ endete tũirĩtu twĩna mindira mũno na mũkarĩ mũtumia wake ti mũtũre matũ endelea thuru mũtumia wa gatũngi matũ no ũrĩa na nĩ endete tũirĩtu twĩna mindira mũno ũngĩmũ advice atĩa ahana mũthoni wa digital etia kũreka mũcinga karĩa getagwo rĩrĩ kau kangani kau gakuĩtwo nĩ andũ angĩ mahakaga atumia andũ ara magũrũ na nĩ makuĩte kangani kau getagwo towing gun nĩ gagũtũra tũ nĩ towing gun na mwĩkĩre mindira tige kũrirĩria ahiki ene mũga wa gatũngi ahana mũthoni wa digital kũrirĩria matũ matarĩ matũre ndarĩ na mindira ũyũ nake
ici nĩ igenyo cia waing'a njigagĩrĩrwo ndigĩtiga kĩondo nyũmba ĩngoe nyamĩkwa na rĩu ũtige John cikĩgwa nyũmba baitha John wa cikĩgwa nĩ kĩondo kana nyamĩkwa John ukinyete ha wikeno kana wetheka ate keno kĩondo ti keno no kĩondo ri ahũthĩria kĩondo ri makinyete keno maumete keno na kũ kana anyamĩkwa othe na anyamĩkwa makinyete rimuru kuma keno gũkana gũkũ mahũthagĩra kĩ curia bagi ĩni ndigĩtiga kĩondo nyũmba ĩngoe nyamĩkwa ndigĩtiga kĩondo nyũmba ĩngoe nyamĩkwa nĩ ũru kabisa wakayo ka mwige Kamama FM nĩndakwĩra wega Super 5 ĩrakũhũrĩra maita na ngiri ikũmi kĩrĩa waigĩrĩra ũrabatarania gwĩka ũndũ mũhũthũ ũtũme ciringi ciaku twendi gwĩ paybill number 29955 akaunti ĩkĩra namba ciaku ithano cia mwanya karũmanĩrĩra na kiugo Kamama Super 5 thutha ndagĩka 10 ĩrakũhũrĩra maita na ngiri ikũmi kĩu waigĩrĩra wachakata Marion Njoki Viharia Roe Sambo no ready thupea ongeza volume tukitamba sana augithirie jethi ciothe cia nduthi cia Roe Sambo waigwa wa kahaya mukurino wa kahaya Kiambu town arauga tuned in thini wa gari KCN 385N yali kana sako aukete town ujeni mdogo tu mwonyero wa Yusuf Juakari theka goikai atia basi nainua na inatesa David Gashero wa A+ Motors githiria CEO wa A+ Motors modi wa A+ mwaniki wa Dania Nyathona goikaire atia Alex Jimmy Visual Rice ukoga Makagery is for devil. How do you mix those two songs? Atekatore muona nyumba cia nduriri ciothe Rekatore ndiko kaina rumba rwa kiro honde na ba arauga tuno ndo cokere patio ni amukenia muno eriko ya nyumba cia nduriri ciothe edi wakiona mokete na njogo magima ikuiguirira mona we ndungata ya Ngai magimenya we fisi Shiko kagige wakwaroga asante sana Ucio netawa hutu na tusi inyandi menya gore ohiketionge wanjagithirie thayo ngiaga gikeno ngijiga na ciaga gota meiroto-ini uherithagia tare owe muciare cuma ya kwĩrĩriko ya gũkuora wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno size na figure 8 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndonyoneo kanjaga ta ndegere ya Malaysia geretie gũkirĩrĩria ngaremwo ũhĩaga nderu niĩ ngerugĩra na gũkwaragĩrio kirĩte ta bubu rĩngĩ kũnjinũro na mbere ya ciana mũndũ anoga nĩ wĩra nĩathiĩ ribu ndũkabatie ta mbura ya rũhuho wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno size na figure 8 kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndonyoneo kanjaga ta ndegere ya Malaysia Diwa Citra mothe Elia Sogo wa Joyrandi Chega wa nyina wa mukuhe mitambo-ini na mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Mohere Exhauster nĩ aragĩthania kũrĩa Gĩkondi Ward nĩ ũmenya nĩwe incoming MCA Gĩkondi Ward arauga andũ a Gĩkondi othe marathimwo na agakiuga atĩ no arathiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra ituge cia ũtirĩrĩri wa ndĩraigua uga atĩrĩrĩ angĩhĩtia hetũke rĩ service ĩyo kũkwo warĩheanaga tũhũ ya gũkua product nĩ ũndũ wa commodities mũndũ no ngari arĩkĩraga maguta
no ngari urekira maguta ndeigĩrĩire thĩna ndĩo mũnyinyi henetio nĩ ngoro nĩ ndagĩamũka twaikarania kĩgarũrũka ta kĩmwa kĩanjiarwo ng'athio taro athata ya ngware akĩingĩria heshima ndogondogo ngĩmenya thĩna nĩoka gwakwa nja thĩna wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saivina migaĩti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndegerea ya Malaysia. Oh yes, nĩndũ wa 350 ngwĩrire so easy no gũtũma ciringi 100 pay bill number Makagery 565 888. Yes, 565 account at the Kaleta K. Mashimagudo tigire tukuna besha fani. Ndikwĩhĩta no kaba ndũre nyiki wakorwo atumia nĩ aya twĩnao mũndũ taga gwĩciria meciria mega watukĩrĩrwo akauga nĩ ũmbanĩte ndarĩ gũtigĩrĩra niĩ ona gũtirĩ ũndũ tocia njoheri niĩ ndatukĩrĩrwo nĩ ngari ciagire nĩ ũndũ wa jamu iga we ndũngĩigĩrĩrwo nĩ tũkũĩ ngari ciagire nĩ ũndũ wa jamu niĩ ona ndiũmbanĩtio Dikirietete Mũturi wa matunda reke ngwĩre nĩ ũrĩ kanyuĩro menye karĩ rita mũturi wa matunda aya wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saivina vigaĩti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndegerea ya Malaysia. Aricious wemeta boini asante mũndũ gwĩtwo Catherine wa Njuguna nĩndakuona na mũndũ gwĩtwo Mushomba Muthomi 81 thank you tũgĩthĩrĩria Nyahururu Gladys Shi asante sukuma volume juu Allah waigua tũkĩrwo arũme twĩna thĩna watũkora choma gũgĩkĩa matikwenda nĩ kũmenya ũrĩa ũrathiĩ gũkora nyũmba woinũkaga na ndũngĩũrio watinda atĩa waheo irio nginya ũkĩrĩa no inegene mayao ũkaigua kuma ũthiĩ na ndũkanacoke handũ hangĩ ega mahenagĩrĩria mũndũ nĩ mũtumia mwega ona mũthuri no kanogete uga mũrogia maidia kaĩ wagĩtukĩrĩrwo atĩa watinda atĩa kaĩ ngari ciathire kana nĩkĩ ona ikarathĩ wambĩ ũrĩa ũkwamba kũrĩa kĩirio kana gwĩthamba. Yes. Nĩndona hĩndĩ ya women conference nĩ ngetwo ndĩgakorwo ku Beijing hĩndĩ kana ku athio Beijing wetha kĩhiki kĩmwe very beauty kĩega mũno saivina vigaĩti kĩhiki understanding kĩhiki kĩego kanjetha ta ciringi na ndũnyoneo kanjaga ta ndegerea ya Malaysia. Kabisa ikitesa anga unaongeza volume tunatamba sana. Stanley Kangera kuma Juja Masto thank you ukorochindin na nigwa kamemeka yukamwe iki mwe kuma goko capital city ya Kenya Nairobi mundu gwitwo Kenya B we koria Naivasha. We are coming there by the way today we are landing there in a style kuna jana itugitwo Samibo top ni rahikania ithu tugirugo kumathaa maya turoka riu nyamu itagwo reception ekature heiheo na tukione uria uthaka wa hiki ucio gukihanaga small water githi ena ithu bumper to bumper mora wa Manchester Mountain View santi sana Tyson Tour Safaris gari KDG 501K memeta boine na Samwaura wa Moontek Computers madhi mwena wa kuria Malaba Busia
Mundu angĩkũmena ndakwagagĩra mahĩtia kũigua manĩrie wagĩthire ũkĩnjambagia ũkĩrutũrũra thiri ciarĩ citũ nawe na twaiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka na twaiguithanĩirie ndũrĩ hĩndĩ ũkanyanĩka. Bas, timu Torungo wote kujeni sasa. Nĩwakĩndigire atĩ nĩgetha ũherie na niĩ ngiumagara ngĩethaka ngĩenda ngĩhikia kĩrĩa kĩamakirie nĩ gũtiga wanumo kiuga kamacini gakwa kaigana karung'o ũkiuga kamacini gakwa kaigana karung'o na wageta karung'o kamacini gesawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacio ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandacio njogu engineer ũrĩa Mountain View Elephant engineer ona tondũ eragwo ndarĩ mandacio rĩ andũ ake nĩ kũigĩrĩrwo agĩkuaga gearbox igĩrĩ cia ngari eika icio nĩ icoka ĩmwe icio nĩ icoka itwaranaga kana nĩkĩo ndĩronire okĩte harĩa ha madam wĩtagwo Njeri wa rĩrĩ wa Puff Daddy harĩa wangigĩ Uji Master. Yes. Nĩ ũndũ wa Uji wa Madu Uji Power Uji wa Madu nĩwakĩndigire no kĩhikio nĩ njogu na ndirakĩrega no gũkorwo igano njogu ona igana irimũ macio mothe no tũhũ kayũriganĩirwo bata wa mũgue nĩ ũrũrũ kayũriganĩirwo bata wa mũgue nĩ ũrũrũ ũguo ona mũgue ũngĩigana itimũ kũraiha na gũtunguha ũyũ mũcare bata nĩ ũrũrũ he kangĩ nyonaga movie-inĩ kaigana toothpick gĩakĩragwo haha tarĩ kanyamũ kahana straw kamĩcaina gamũcaina gakahuhwo goka gakũratha ngingo kaigua kaigana toothpick ũkarigoya ũkagamba the do ũguo bata wa mũguĩ nĩ ũrũrũ wageta karung'o kamacini gesawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna njogu mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ auga Kamau ndatũirie mandacio ndagĩtarĩ auga Kamau ndatũirie mandacio nĩrathire frat thiĩ kwa Njeri wa Puff Daddy nĩekũ jumpstart nĩkũ jumpstart ũcũrũ ũcio akĩrĩ jumper ũcũrũ ũyũ nĩ jumper ũyũ Uji Master ũcũrũ ũyũ wa power wĩna nginya ndũma ũgĩthĩaga ndũĩ njũgũ karanga omena nĩ kũhũrwo njeki nĩ kwĩhũra rĩrĩ ũkahana ngari yakĩrwo ringi njerũ nĩ kũhwo hendi kĩrĩa kĩamakirie no ndigatiga kũmaka kaĩ gwatarĩ ũndũ we ũngĩonokire tũracemanĩtie na cibũ wangure na ndangĩconoko na kĩa kĩnjĩta karung'o na ndangĩconoko na kĩa kĩnjĩta karung'o ona wageta karung'o kamacini gesawa kĩone mũtumia wakwaragĩire mahatha nawe mwĩna Kamau mũtũire mũkiritaga ndagĩtarĩ auga Kamau ndatũirie mandacio ndagĩtarĩ ũrĩa muokaga nake mũgũkũ wa mandacio etagwo atĩa ndagĩtarĩ beta wa Better Health nĩwamwĩrĩte agũthime nĩagũthimĩte kana mwakoragwo nake gũkũ ũguo nĩ hĩndĩ ĩyo twarĩ wĩra ndagĩtarĩ nĩ hĩndĩ araugire ũcio wa Better aca ũcio ũngĩ rĩu ũraugire atĩ nditũirie arotoma no nĩ wega wĩmenyete nĩgetha ũthiĩ kwa Uji handũ ona gũtinda ngĩthimũndithio kwa Uji direct nĩwakĩndigire nĩ tondũ worimũ waku ndaiguire woigire ndwĩhotana na Torung'o ndaiguire woigire ndwĩhotana na Pisto ũkwenda ĩkei
kana njithiri kana gotora urenda mucinga munene ongironda mbogo urenda mucinga munene ongironda mbogo taru ngikiraniria Masai Mara na Kapistol ugukirio uri onako no gihatuka kuna GPM-GWC na semi-karubosta general purpose machine gun with the semi-karubosta karubosta nega kagaikagio jagiri cire irimare gakogira rakabom habe jagiri cire irima gaikio irimare gakaria mbura riothe uko na ciarugio iguru irima riothe rigakoro hatire orona ka jagiri cire hidaga irima irima jagiri cire jeta irima luka uneko gakoda gagaikio irima ikaburu ciothe ni wakendigire ni tondu harimu waku ndaiguire woigire ndwihotana na karungo ndaiguire woigire ndwihotana na pisto ukwenda hikei kana njithiri urenda gotora ina karubosta urenda mucinga munene ongironda mbogo urenda mucinga munene ongironda mbogo ona wageta karungo kamacini gecawa kione mutumia wakwarageire mahamba nawe mwena njogu mutoire mukiritaga ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco ndagĩtarĩ aroiga njogu ndatũirie mandaco sitana safi kabisa wakayoka mwigi tugithie break ikuhe tugithioka break ikuhe muno Symo nigetha tugicokereria tuketi tuhure thimu kuria hotani aitu magitwire mbeca cirama twaratia na kuri maraikia nginya thaa ici na thaa ici tuna andu 10 matigaire na mena ndagika 27 tumanengere mana andu 10 mundu 350,000 urabatara gutuma ciringi igana rimwe kuri M-Pesa paybill number 56 58 88 56 58 88 565888 account ni kiugo kameme aria maugaga ithatu ni 555 888 yes na mudogo to Margaret Njeri Ndongo wekuria maziwa asante sana ye Makagery ciro hingora twarie na cia mwenake mwerendire na oru maondo makwa yarageria ndumaine nigukwira wenda komena ombene ona wamena gotire muoyo kae watwetire wajiroke wira waku no kuithia rumejeci baba na maito ona magokania umeraga tiwendo raigua gikoyo ikio rio kwenda na wikare rio kwenda niugacenjia wamenya maica ni maku niugacenjia wamenya maica ni maku ihinda iraya ciro tutieregaine nduire nyendaga kumenya kuria utuire maitũ aranjĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kiumio tacenjagia mũthuri mandi ũkarehe mũraihu ta gatonye Jumaine ũkarehe gakuhĩta wahianyo Wednesday ũkarehe kĩngĩ kĩirũ ta kamureci Thursday ũkarehe gĩkũrũ ta kĩhenjo rĩu ningĩ Friday ũkarehe kĩngĩ kĩhinji ta Jeff ũyũ wake gwakwa ũyũ wa mũrĩo gũtirĩ kiumio tacenjagia mũthuri watwĩkire wanjirũkĩ wĩra waku no kuoithia arũme njeci baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ wendo ũraigua gĩkũyũ gĩko rĩo kwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku KK wa Kirigiti, asante sana. Gaidiria MCM tarajiwa ria 5 ward chalo wa Charming Media.
na koriere ya mbuyu ndiraigua ironekera ruti cia gicagi kiro wa digital uyu wa mbuyu aya ekuria mboco-inĩ rĩu ningĩ maharagweni uraga mbica yaku ciro gĩthoma kaita maithori ndamenya warĩ mũgĩ ngeria gĩtiga cukuru nĩguo thome tũkĩendia nguno nĩguo rĩhĩrwo bithi tũkakũmenya tũrathomithia ng'ombe watuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku no kuoithia rũme njeci baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ wendo ũraigua gĩkũyũ ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku akĩrĩ nĩ kamiri maroiga atĩrĩrĩ atĩ mandacio no mũmanage no karung'o ndũngĩhota kũmanage kanua karung'o karung'o mandacio kwaga mandacio rĩ no ũmanage nĩ mũkũrigita no karung'o gatirĩ mĩrigite tondũ nĩko gatũ etagwo Milka Muthoni Ng'ang'a na aroiga atĩ rĩu we kwanza nĩwe ũretetera hau ndĩretetera hau ha mandacio atũrung'o nĩ wageithio nĩ ciro wa digital nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Mũgo nĩ ũratwĩra ũguo kũrĩa Nyandarua County Dennis K Momo asante na 350 ũrĩa tunahota nyingĩ mũno tũrenda gũkorwo ngĩhũra thimũ ngĩmarageria thaa ici tũgĩthiĩ break ĩno ũguo rĩ tũgĩtana twatiga ndagĩka 12 tũnengere andũ 10 o mũndũ 350 icio nĩ milioni 3.5 ũguo ũgerageria ũikagie igana rĩaku kũrĩ M-Pesa paybill number 565 888 nĩ 565 888 akaunti ugire arandĩka ng'ombe okorera kũgũrĩra ng'ombe duka na ũrĩa tarĩ na mathaa maingĩ rĩ endĩke leta K andĩke kiugo K leta K njohi na rũme na thigara igĩkwenda nginya ũgĩkinya handũ ũkĩaga mbureki o mũndũ wothe ũĩ kũnyita icembe mũgũnda waku ũkĩwanĩkĩra mũingĩ rĩu no kũrĩmwo na gũitĩrĩrio maĩ mũgũnda waku ũkĩũtua mboreta mũgũnda waku ũkĩũtua Uhuru Garden o mũgeni oka akahanda mũtĩ Kofia nani rĩrĩa okĩte agĩtiga handa mũtĩ nginya ona Makuburi akĩhanda mũtĩ o mũgeni wauma kũrĩa auma akahanda mũtĩ watuĩkire wanjirũkĩ wĩra waku no kuoithia rũme njeci baba na maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ wendo ũraigua gĩkũyũ wĩke ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku nĩũgacenjia wamenya maica nĩ maku Gabriel Gathesha Morito kuga geithia mũndũ ũgwĩtwo George Muhoho na family yake marĩ kũrĩa United States of America kĩga gĩaku mũthenya ũmwe wecirũ kĩngĩkaria tabu ndere ya Baramu digiri nĩ aririe ta mũndũ ĩona mũraika rũngie mbere yayo ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ ĩgĩkoma DJ Giant Small Giant hĩndĩ ĩrĩa Baramu etĩtwo nĩ Baraki wa Sifori akamũrumĩra Isiraeli nake Ngai akĩrekia mũraika athiĩ akamũgirie kũhĩtũka digiri nĩ aririe ta mũndũ ĩona mũraika rũngie mbere yayo ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ nake Baramu akĩgũtha digiri ai mũrakaru mũno ĩyo yake mahinda matatũ hĩndĩ ĩyo digiri ĩkĩhingũrwo kwaria
Ndigiri nĩ aririe ta Symo, ĩona mũraika rũngiĩ mbere yayo, ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ, ĩgĩkoma nekĩrega kũbaya. Nayo ndigiri, nake Baramu, nayo ndigiri, nake Baramu, nayo ndigiri ĩkĩũria Baramu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga na niĩ hingo ciothe, ũrĩ wona njĩtĩkio guo rĩngĩ, ũrĩ wona mĩte thigoji rĩngĩ. Nĩyo yarĩ ya mbere kũmĩa thigoji ndigiri ĩyo. Ĩyo nĩ nginya Baramu akĩmaka. Cia mbere cia mĩago ta ng'ombe rũrua. Matende. Nayo ndigiri ĩkĩũria Baramu, githĩ ti niĩ ndigiri ĩrĩa yaku, ũtũire ũthiaga na niĩ hingo ciothe, ũrĩ wona njĩkĩte ũguo rĩngĩ, ũrĩ wona mĩte thigoji rĩngĩ. Ndigiri nĩ aririe ta mũndũ, yona mũraika rũngiĩ mbere yayo, ĩgĩkoma nekĩrega gũthiĩ, ĩgĩkoma. Nĩguo tuka ndigiri nĩ aririe ta Symo. Ndĩ no gabaga tayo. So wegikira ndigiri. Ini. Ndĩragamba ta ndigiri niĩ. Ino kahura nginya furiano cia ndigiri. Arĩa mauga atĩ ngabaga ta thenge. Nĩ rwagamba ta. Nĩ ona bunda nĩ rwagamba. Mũndũ wagambĩte ta ndigiri nĩ kĩhenjo. Ekũrĩa kwa nduĩ nĩ gwatuĩkaga harĩte. Arĩte ũti ecirĩtie nĩ ngano. Rĩu ngano twatanukaga ĩgatuĩka mbigiji. Rĩu kĩhenjo akorire ũti agĩciria nĩ ngano, no nĩ cihanaine mbali. No arĩire arũgamire akĩnogora handũ kĩhiga igũrũ akiuga nĩ thaa thita na ndagĩka 43. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Topaz Driving and Computer College, ahotani a ngerenwa cia bata Kenya ta Top Road Safety Award,